nĩ tarĩki mũgwanja mweri wa kanana na nĩ mwaka wa 2025 cikĩhanda thaa 11 tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV ngĩoerera mwaro kuma kũrĩ timu ya Rĩrĩmbũka na makorwo magĩtũtirithia o wega haha thĩinĩ wa Kameme TV na rĩu nĩ ikereka rĩa tabarĩra ya Hũmũka kũrĩa tũgũkorwo tũkĩhuhia nawe thutha wa mũthenya waku gũkorwo ũkĩruta wĩra ũgakorwo ũgĩtinda mũciĩ ũgakorwo ũgĩka kaũndũ karĩa gothe gũkorwo ũgĩka na kana ũkoretwo ũgĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnĩkĩrĩria hwaĩ-inĩ tũrĩ nawe njĩtagwo Noncizi mwarĩ wa Ng'ethe tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na twagũtirithanie nawe nĩ kwĩthomithia nĩ gũthikĩrĩria ng'ano nĩ gũkorwo tũkĩongererwo mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũkorwo tũgĩbundithia na kũmenya maũndũ matiganĩte haha tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ ndĩramenya tũkĩrĩ moko-inĩ mega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũharĩirie tabarĩra itiganĩte ngĩhoka atĩ August yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere o wega rĩu tũkĩrĩ quarter 4 kana tũrorete kũinĩkĩria mwaka wa 2025 o tũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga o mũthenya Mĩga na ikereka rĩaguo, na ikereka rĩaguo, yes. O mũthenya na ikereka, o kahora, o gwakĩa, tũgaikara ũrĩa gwakĩa. Twatukithio mũthĩ, tuona kanyamũ ga gũikia kanua, twĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna kĩndũ ũngĩhumbĩra mwĩrĩ waku nakĩo, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tũmaũndũ kana maũndũ marĩa tũngĩona ta me manini by the way. Na ndũgĩthiaga na mbere na kwaria, wĩna spirit of gratitude nĩ ũkũhota gũkorwo appreciate kana ũgĩkenerera kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, ũmũthĩ tũbacagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũtũrĩre na mũno makĩria kũhe mwĩhoko mũndũ ũrĩa hihi ũthiĩte agatuba nĩ maũndũ na njugaga tũgayanaga ng'ano citũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha mũndũ ũngĩ ũragerera thabarĩ teyo kana mũndũ wĩna moritũ ta marĩa hihi we ũgereire agakorwo agĩkĩrwo hinya. Koguo nĩ wega to share your story nĩgetha mũndũ ũngĩ agakorwo agĩteithĩka kana akĩgĩa na inspiration. Ikereka rĩa mbere tũkũnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatha ĩtagwo Judy wa Kĩnyunju nĩ ekũnjĩra ũrĩa ngũrĩte ũkwo, yes. Na nĩ akoretwo kana aikarĩte na mũrimũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo HIV gwa kahinda mĩaka mĩingĩ we na nĩ erutĩire kũgayana rũgano rwake tondũ ti kwenda endire gũkĩra mũthenya ũmwe agĩthiĩ akiuga atĩ nĩ egũtaha mũrimũ ũcio hihi tũrĩa mũndũ arehagĩrwo nĩ partner kana nĩ mũndũ ũngĩ aca nĩ ena a very unique situation nĩ ũrĩa ekorire thabarĩ-inĩ ĩyo na to ĩno ika nĩ mĩambato na mĩikũrũkĩro ya mũtũrĩre o mũthenya agatirithania agatirũkia nginya agekora arĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ tũkũigua kuma kũrĩ we atũtarĩrie kahora na tũmũthikĩrĩrie tondũ tugaga o mũndũ na rũgano rwake. The thing is tũtikoragwo twandĩkĩtwo maũndũ marĩa tũragerera tũgĩthiĩ na bara mũkora haha looking very beautiful in black and red ona ingĩerwo nĩ ona ndingĩmenya ndingĩcirĩria moritũ marĩa agereire nĩ amagereire atanjĩre na atagayane na ithuĩ. Koguo rĩrĩa wona mũndũ ũkamenya o mũndũ harĩ na mbara ararũa nayo arĩ thĩinĩ wake nakĩo twĩragwo be kind tondũ ndũĩ mũndũ arahũrana na maũndũ marĩkũ. No the thing is ti kũgerera maũndũ mau ũkũmahandwo atĩa na ũkũovercome atĩa. Na rĩu ikereka rĩa kerĩ tũrĩ in the theme tũnyitanĩre na Apostle Peter Wainaina twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko gatagatĩ ka huho cia mũtũrĩre tondũ I think better part ya mũtũrĩre nĩ ya kũdeal na maũndũ kwanja mũndũ atuĩka adult na kuge kwanja kuma 30 kwambata na igũrũ my friend rĩu kũu nĩkuo gũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro ĩrĩa yama na ndĩuga atĩ 18s in your 20s na kana your 18s gũtirĩ na mathĩna aca no hea nĩ mũtũrĩre wonekaga rĩu tũratuĩka serious biũ na ona ndirikanaga hiyo na tũkĩririkana kĩrĩkanĩro rĩrĩa Jesũ arĩ na arutwo ake nĩ kwagĩrĩire na huhũkanio mũno na Jesũ we arĩ hau ũguo akomete bata wa kũgĩa thayũ na kĩhurũka na mwĩhoko ta ũcio wa kũmenya maũndũ they are not 100%. Gũtirĩ atĩ hĩndĩ gwakorwo kwĩ igana kwa igana no wĩna mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũkwagĩrĩra na nĩ ũgũtobora mbara iria wĩna cio mũthĩ na twĩragwo atĩ mathĩna ma mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Mũini nĩ ainaga rwĩmbo kugo ĩyo nĩyo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. The thing is no twarĩrie twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa mwena wa X onakuo twĩkuo namba itũ ya WhatsApp ĩ hau twĩre wĩ mwena ũrĩkũ ũratwĩrorera wĩkũ ũmũthĩ hao nĩ tũmatĩire o rĩngĩ ndĩrona ta iracenjania ũmũthĩ gũkara rũciũ gũkagĩa heho but it's okay tunapambana tu tukarĩa tukaiganĩra tukoma ũrugarĩ ũkaima nanda na tugatirithia mũtũrĩre. No mbere ndaya nyambe tũgeithanie na Judy atũgeithie atwĩre kũrĩ magũtariĩ atĩa nawe mwenyewe atariĩ atĩa. Judy ũhoro waku?
Mwega biũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Heho kwanyu iko leo? Nĩ nyingĩ no tũragĩpambana nayo. Tunapambana nayo. Alright, tuhana atia? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩguo. Nduga ndĩmũgenere mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na nĩ twakena. And I'm very happy to be here in Kameme TV show. Yes. Nĩguo. Na mwathani akũmenyereire. Mũno kwanja. Nĩ ũrakĩona. Naigana ingĩũkora hau nja ndingĩcirĩria ingĩambie rĩu ngĩethaga mũndũ ũngĩ. Ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nyendete. Amen. Nyahumbĩte riri wake. Yes. Nĩ tondũ ndĩhana thĩna. Yes. Nĩ manengereire maũndũ maritũ no ndĩkĩhana thĩna ũcio. Na nĩguo wĩkairĩtu gathaka. Oh, thank you. Tũragia mwathani makarĩkĩhea tũthaka mathĩna maritũ ũguo. Andũ mageragĩra maũndũ. Thahabu iria thaka nĩ hihinyagwo. I'm telling you. I know. Yes. Jude nĩ wamageithia abo mageithie camera number 2. Camera number 2. Iyo mũroranĩte. Marĩta makwa nĩ Jude Mũringo Kĩnyunjure. Kairĩtu gaciarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kagio. Na gagekora ge first born and the only girl. First born and the only girl. Ndeigua gũkũhagi. Oh my God, first born. Jugaga matu-inĩ. First born tugakorwo tũrĩ andũ arĩa angĩ makĩeherio first born tũingĩre. Exactly. Oh yes. Arabu gagĩcoka ngauma thutha nĩ 3 boys. So in our family twĩ ciana 4. My mom she is there and my dad she is there. Oh, he is there. Meho. Okay. Na kairĩtu gaka nĩ gagĩciarirwo na gakĩambĩrĩria gũgĩthiĩ cukuru mahinda magĩkinya gagĩthomera cukuru wetagwo Gathuthi primary school. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo nursery. Ni hizo enzi ithuĩ twambagĩrĩria nursery na ngĩgĩthoma nginya class 8 na ngĩkĩrĩkia no ndĩro hau ũguo niĩ nderetwo kanitha-inĩ wa Anglican na Sunday school I was there. Youth nilikuwa pale. Tukaigĩrĩrwo moko kĩrathi nĩ ũgũthiĩ kĩrathi. Nĩ ngũthiĩ kĩrathi nĩ ngũka kũigĩrĩrwo moko. Nĩ ũkũgeithio. Of course. Okay. Na nĩ ndakĩrĩ mũirĩtu wa yuthi nĩ tondũ niĩ nderetwo ngĩmenya Ngai. Oh yes. Na after gũkĩrĩkia class 8 nĩ ndagĩcokire ngĩjoin o Kagio secondary. It was a mix but sahi nĩ boys. Ngĩgĩthoma harĩa kuma form 1 nginya form 4 nĩ ndakĩrĩkirie mwaka wa 2005. Koguo kairĩtu gakwa ũrakona haha nĩ karĩte nĩ mũrikana gwĩtagwo atĩa. Nĩ gaikaru. Karĩte tũmaica. Nĩ karĩte tũmaica tondũ. Na cumbĩ wĩna ũgĩ. Exactly. Nĩ karatanire 40 years. Oh wow. 40 years. This nĩkĩo njuge nĩ hĩndĩ mũtũrĩre waku ũrambĩrĩirie. Nĩ ndĩrambĩrĩria rĩu mũtũrĩre. Okay. So nĩ ndakĩrĩkire cukuru 2005 na nĩ ndaikarire 2006 mũciĩ na 2007 nĩ ndeciririe no nyume rĩu gĩcagi thiĩ ngethe ũndũ ndĩngĩka taũni gũkũ Nairobi nĩ tondũ maũndũ marĩa maritũ tondũ na gũthoma kuma nursery mpaka form 4 my parents nĩmakuwa wana struggle. Nĩmahihinyanire mũno. Rĩu rĩrĩa ndagĩkĩrĩkire form 4 magĩkorwo matirĩ na ũhoti wa niĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Though form 4 ndiekire wega ũguo. Wana cukuru. Koguo nĩ ndokire Nairobi 2007. Na ũgũka ũyũ. Nairobi ndoka rĩrĩ. Ndoka ndahostwo nĩ my friend wa kuma gĩcagi aredi we nĩ gũthoma thomaga tondũ na form 4 twarĩkirie o hamwe agĩũka rĩu 2006 ĩno wĩ mũciĩ. Rĩu okĩte nĩ gũthoma thomaga ekaga catering na aikaraga mwena wĩtagwo Mbahati mwena wa Jogoo Road. Koguo niĩ ndaumire mũciĩ na nĩ ndagĩũkire ngĩnyitwo wega nĩ mũirĩtu ũyũ no niĩ ndoka gwetha maica. Gwetha wĩra. Ndoka gwetha wĩra. Nĩ aramano. Exactly. Ndoka nyone harĩa ndĩngĩambĩrĩria nĩ tondũ ndĩ cukuru nĩ wakĩrĩkia cukuru nyũgimarire rĩu ndũngĩgĩtinda harĩa ũguo harĩa aciari na nyũkĩgimarire. Koguo nĩ ndokire na ngĩnyita ũgeni na wow the day nilifika Nairobi hiyo 2007 kwa hiyo plot kũu Bahati rĩu. Kũu Bahati kũu mũirĩtu ũcio aikaraga. Somebody spotted me. I didn't knew. Ndũkũmenya thutha-inĩ. Marĩga thikũ ici akakumaka. Alikumark. Exactly. Somebody a man from Western.
Okay. Yes. Riu okire kunjira baadaye. Thutha mutheri. Ati nitakuonire ile siku yenye ulikuwa umekuja wale na karitu kanini. Very innocent, very green. Ujui chochote. No kekereja waria. Makogo nyanyonire na acokaga kunjira thutha-ini. Koguo nyine ndoka na ndambiriria shughuli ya gwetha wira o mwiritu uyu ani host agithomaga na Ngai nyokire akinyonekanira ngigia handu ndinginyitirira kundu gwitagwo Kamukunji. Ya Kamukunji niko ndonire wira wa kwendia iratu. Hiku kwi wira. Yes. Njuge kuma then. Yes. Venya nilitoka nyumbani kakuja ngiona wira wa kwendia iratu nginya thaici ni njuga ndi mwega mwena wa selling. I'm very good at sales. Yota kwaraniria na andu, convince mundu. Ngikoma ngaragu ni tondu ndungirarira ndomo yangu itanitetea. So nindakiambiriria haria ugu ngikiendi iratu na ongiendagia iratu nirio riu mundu uyu akinyonire unspotire ekwambiriria gugikia mbuthi nguga kwiragwo uguo ikukatia kuingiza box. Exactly. Na somehow ndahanire ta ndingingira box tondu the gentleman was very handsome. Koguo after kuni approach ndokire ngigwo kumwenda na atukuka sana tondu ndiro kugo Kamukunji riu ndamba ndatiganya na muiritu uyu ndirikara gwake na ndathie kundu gwitagwo Imara mwena wa kwa Njenga. Riu ndathie na kundi ona tugikomborera ndathie o kwa another lady o wa gwitu gicagi. No ni urira muikaranye na especially sisi ladies ya tuikaranya hamwe kuna handu hakinyaga ni mu tabia guthoma na wana kitu kama hiyo. Koguo nye ndekorire ni ndathama guku Bahati ndathie mwena ucio wa kwa Njenga na ndaikara na o mwiritu wa gwitu gicagi. No hindi ono ndirakiruta wira ku Kamukunji. Na riu ndauma guku ndathi kuria fare ya kuma kuria nginya gukinya guku ni nene. So ni ndonire mwiritu ndaririe nake Kamukunji twarutaga nake wira kundu kambuni imwe na aikaraga murango kubwa na ni twakiaria nake akinjira Judy ukatwikare na guku gwitu ni tondu nginya nyiru saveaga ki beca. Exactly ni tondu mokaga maguru na makainuka maguru. Koguo ngiona this is a good idea. Na kumagia hau uguo nyindi arire marigu ni nda oikinya nyingioya bagi ciakwa ringi ngithie murango. No ndathie murango no igwa jamo na twambirie gukorwo na kaundu ya ndathie murango after 3 days ndaiguire I feel to tell him nimehama tena kutoka huko nimekuja mlango. Exactly. Koguo nyine ndakimuhurire thimu ngikimwira nyinde murango ni tondu wa no nyanjirire atiriri I feel insecured. Fanya hivi murango I don't trust murango. Murango kubwa gukona weici gukona maundu maingi na ndikwenda ukeonera uru kundu kuu. Ni ura ndingikwira nyatiriri uka uikare gwakwa gwethere nyumba. Yes. Uthi uikare gwake agwethere nyumba. He is a man. Yes. A friend. Thie njikare gwake anjethere nyumba. Nake riu nyakorirwo athama kuu Bahati agithie handu hetagwo Makanda o Jogoo Road. Koguo ni ngumuigua tondu ni ndaiguaga o kiundu koguo no ngumuigua and I was like when ikarangite Nairobi for some years koguo no kunyara than me. Kwa hivyo mimi nikambemba bega ciakwa o nginya kuria riu agikaraga ni Jogoo Road kundu gwitagwo Makandera. Ni twambia guikara we no after a week remember itaka bedsitter ni mimi na yeye so na muri andu agima. Exactly. Yes. Agikarire wiki yathira ngimuria atiriri nyumba no urajethera ni tondu wariri kuna ndarutaga wira twarutaga wira kuma Monday to Monday. Gutire na off days. Na no anjiraga no ndiragwethera no ria twaninire wiki ithatu ngiambia kurigwa atiriri kai kurathi atia no kurathi wega kweli itireika ta kuhika ndahikire kana ni atia. So tulikana yeye aiya ni itare ndera kina my parents tunakanga na mtu nyumba ndigwethwo asa riu ni gukinya handu ndigwetho nawe ndugwetha riu nguketha thaa cigana na tondu wira full time sinyeshewi na ndire muhutu so mwaka nyo guka guthira turohare uguo tuikaraga ile ya kunjifichania
to our parents tondu wende ugite na na we ndugite so ni twagikarangire uguo no muiria mwaka ucio uthirite nyakinyire handu akinichiti orera yes haya turathira mbere kwariria na Judy alikuwa thabari ya rugano rwake na ni rugano very interesting tondu thabari no amute juga ndiri formula njugaga andu aingi tungicokio na thutha urio kana wikio ndrumeni urio muturire waku urio hana tha ici ni ungierirwo ni mundu ni ugekora wi haria uri tha ici ungimuria na nduri formula koguo ni wega tukaigwa kuma kuri andu arengi if you think you have gone through a journey nduthiete o mundu ni arega thabari gake na ngomenye ndicige Zahara Real Estate mena offer ya mugunda kuria mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens iyo ni phase 3 na thogora ni mwega ciringi 180 ni igana mita igana rimwe kuma haria barabara-ini na ni kurigania na shopping center kundu kwega no wake na no urime na kuo kuria mwena wa Malaka Ngundo Road mena broti ingi na icio ni 595 ni broti cia 50 by 100 ici no urihe cash urihe mbeca cio ciothe 595,000 kana urabe urihe deposit ya 100 warikia ri mieri 6 ri ukorwo wariha icio ingi cia tigara muiguithanirie na ni uhuthu muno guthie kuria kuona mugunda site visit na gukorwo book na waranirie nao ni undu wa uhoro makiria namba yao ni wenyo oya karamu na karatathi 0716 664455 0716 664455 na no macerere wabici ciao very open kuria mwena wa Kamakis Green Spot me 7th floor haria office number F7 kunde kuonge makora nigetha ukorwo ukimenya uhoro makiria ni Zahara Real Estate turi ehokeku Judy riu tucokere hariwe ni moikarania nake twikarania nake ni agucheat ni athie na nja na wamenya na ndamenya na ora ngumenya ni twabangire thimu cie thii ngagethia aciari akwa riu Kirinyaga yes okay ni wainukite kuma woka ya ni ndakite kuinuka no mugibanga ugithie exactly riu ndathie mucie nyanyumagarire nginya stage na ngithi nginya mucie no ni twaririe nake tondu kwari Saturday akinjira atiriri ni ndamwira ni ngucoka o that day no akinjira atiriri ni tondu ndukoretwo for a while ndukoretwo mucie no uthio no urare murade mukiarangia ukeri ucio so I was like ni by the way it's not okay na ndagithire mucie no ara mundu athiaga gakinya handu after ni wakinya kundu na hena mundu atigana thutha ni wendaga kumuhurira thimu mwira atiri umenya hana atia wakinya koguo nyine ndoire ikinya ria kumuhurira thimu no ndoire ni ndahurire maita mathatu ndanoya thimu yakwa na ucio utiari undu wa kawaida koguo ni ndarigiro nyata gwathi na mbere na my mind ikinjira atiriri I was to spend here reke njoke ndikurara nguthie ngucoka Nairobi na ni ndakiaria na mathi kiki ngikirugiro ki ni ukumwira kwina mundu Nairobi okay hapana ni chini ya maji okay koguo nyine ndakiria mathi ni ngugicoka na kinyumagaria na ngicoka Nairobi ndakinya Nairobi kindu kwa mundu nyumba hende gukora mundu nyumba ngumukore wiki okay no ndakimukore wiki nguka ndimuritie atiriri hai nguhoreire thimu ndunoya una after some time ungeni call back uniambie ndio nimepata your missed call akinjira atiriri nie ndinona thimu yaku nie ngithi kuoya thimu yake ndimwire ire tu keguo ni ndihurire thimu you see ni ndakioire thimu yake na ria ndathire kurora mathaa maria hurire ngiona nie ndirona sijioni as in sioni the number because ajifete sweet ari unsavete sweetheart no riu ni ndakora ndiretha sweetheart ndiramwona so ngirora thimu yakwa to ndina ma ni hurire ngirora nguhurite thaa cigana na ndathire thimu-ini yake ni ndakorie maundu mageni tondu ndakorie the same number imeseviwa Judy Kuzo kanondu hena kaundu ruga ndina kuhurira niki this is my number na wandikite Judy Kuzo kwa nini ulikuwa umenisave sweetheart ni nini we tiga you see anga ndinona na horo githira by the way ni ura nyumbitwo ndihotaga gwitetera kana ndihotaga gutinda hau uguo the moment ndakuria kaundu wanjira kuthire ni njuka ngatigana na horo ucio koguo nyiti hana tindanirira na tondu ndarugite nyingambia kuruga no harakati iyo ya kuruga iruta rirahia seriko ni kwugiro bunja kwogo mbu kanyumba kau itu handu ha kuhingura murango ndonire atiriri thi washroom nikikanyanga choo hapa juu
ndarorera gatirisha gaka ga kioro nĩ ngũhota kuona bara tondũ agikaraga hakuhĩ na bara koguo rĩrĩa ndathire gwĩka ũguo hata before nione what's happening outside hau gatirisha-inĩ nĩ ndakorire mĩbira trust kana CD hũthĩre 2 na niĩ kuma ndaingĩra nyũmba ĩyo tũtirĩ twahũthĩra kĩndũ ta kĩu na ciarĩ very well that is cimetumika tu some minutes hapo nyuma. So me I was mad, nilipiga nduru nikamuuliza what is this, agĩũka ngũthĩte rũhĩ akanigonga angũna ngĩmũria nĩkĩ ũrangũna na gĩkĩ nĩkĩ na niĩ ndĩ ndahũthĩra indo ta ici na inakaa imetumiwa tu like 5 minutes ago ama 20 minutes ago nĩkĩ niĩ ngĩkiuga mbu niĩ tondũ nĩndagĩgũthwo na agĩthiĩ agĩikara thĩ koguo agĩtigana na niĩ ngĩkĩrĩra na nĩ hagĩkinyire kĩndũ mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ ndarĩ aroka kũnjĩra pole kana kĩ mimi I decided to sleep nĩ ndagĩkomire na tũgũkoma gĩtanda kĩmwe ũmenye no tũtiraranĩria na rũciinĩ nya okĩrire mbere yakwa na akĩambĩrĩria kũthaitha no rĩu gũthaithwo gũkũ ũrathaithwo nire ya is not what you think so hiyo kitu ndari aretĩkĩra hiyo kitu ilini hurt tondũ niĩ nĩ ndamwendete na unaona nimetoka tu nyumbani hatirĩ ũndũ njũĩ I'm very green, he is the first man so hiyo kitu nĩ yangire mũno na kumagia hau ũguo nĩ ndamenyire mũndũ ũyũ anga ti wa kwĩhoka no ndiume gwake tũthiĩ ona mbere na gũikara after 1 year before 1 year mwaka ũgĩũka gũthira nĩ ndekorire ndĩ mũritũ tondũ ndianambĩrĩria kũhũthĩra the family planning na ndarigagwo rĩu ici ihũthagĩrwo atĩa rĩu ndiũĩ so nĩ ndekorire ndĩ mũritũ na ũguo ndĩ mũritũ aciari akwa matirĩ maramenya na back then ũndũ ũcio wakoragwo wĩ kĩrĩa mũno as in ũigwĩka wĩ mũritũ ndũrĩ mũhiku ũndũ ũcio nĩ wangire mũno na ngĩkiuga no sawa no rĩrĩa ndathire kũnina mĩeri 4 meciria makĩambĩrĩria gũka kĩongo I should abort this child na nĩ hagĩkinyire handũ I did abortion nĩamenyaga ndĩ mũritũ tondũ 4 years nĩ ũkwambĩrĩria 4 months nĩ ũkwambĩrĩria kuona hena kaũndũ karoka so nĩamenyaga ndĩkũmwĩra nĩ ndaruta nĩ hagĩrĩ na complication nikio kwa hiyo harakati nĩ kwagĩrĩ na complication na nyahoreirwo thimũ kuma thibitarĩ ĩrĩa ndarĩ na akĩrwo kurienda kuja na rĩrĩa agĩũkire akĩngora ndĩ very sikuwa najielewa by the way nĩ ndĩngĩathire no Ngai agĩkĩrega na niĩ na nyagĩũka na nyakĩrwo gwathiĩ koguo na ngiuma maũndũ ndarĩkĩrio nĩ tũkuma nake the same day ũtukũ nĩ tũkuma nake no tũgĩthiĩ mũciĩ wandĩ kũnjũria gũthire atĩa na tũgĩthiĩ tũgĩkoma no rũciinĩ nyokĩire kũnjũria atĩ kũrathire atĩa rĩu niĩ ndakĩmũria nĩ kũgwa ndĩragũire ndiarĩ ndĩngĩkĩmwĩra nĩ kũruta ndĩrarutaga nimwambia nĩ kũgwa ndĩragũire na rĩrĩa ndĩrathire thibitarĩ ndĩrerirwo mwana no arutirwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ so that is what I told him na sawa no gĩthira no ndĩkĩ kana nyakĩninire ngoro-inĩ yake kana nĩ atĩa so nĩ twagĩikarire mwaka wathira nyandwarire kwao ngĩthiĩ ngĩkĩmenyana na aciari ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmenya mũciĩ na nĩ ndanyitirwo ũgeni wega mũno na ngĩkena na kumagia hau ũguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na maica no tũkĩonana na jama ũyũ arĩ attachment tondũ agĩkĩte account koguo arĩ attachment akuwa mĩandĩkwa koguo na hĩndĩ ĩyo ndĩkamũkũnji nĩ nyindĩra tũbeca kũmũkĩra koguo nilikuwa na msupport venye ningeweza tumiaka tũgĩthiĩ tũgĩcongaga na within 3 years now aciari akwa rĩu nyandĩcenjio nake rĩu gũthiĩ gwitũ aciari aku nĩ mamũmenya koguo kumagia hau ũguo tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na tũgĩkinya mĩaka 3 after mwana ũrĩa wa mbere ndabũti akirite kũnjĩra hũthĩra rĩu family planning ndirikana tu hivyo ona ndiũĩ nyata ndeciragagia but nĩ ndagikarire ũguo na nĩ ngwĩkora rĩngĩ ndĩ mũritũ no nĩndakiugire nĩ sawa nĩ ngũrera tondũ rĩu ndirikana kwao rĩu nĩ ngũrera na the same month ile the 4 months
undu ungiugioka uyu mwana ndubati kuiga kiundu gigiukira kiundu ni ndanyitwo ni kiundu uyu mwana ndubati kuiga ruta ngigeria kung'ang'ana hapana no ngikinya mieri 5 nikajipata yes koguo within 4 years nindekorire njohete nda igiri na ngeka abortion na mpaka wa leo uwe imekuwa ikiniuma tondu undu ndekire ti undu ndabangite ni gwikora ndekorire of which I cannot explain na ndungihota ona we ndutaũka ni gwaki happenire so after this life has to continue riu ndakinya 4 years o uguo tugikaranagia nake riu ngoro ni yanjirire now I need a child the second one ni mukwaraniria kana again yonekire tari oku miscarriage kana wathi yonekire ota ku miscarriage so akuongea sana but you see ile wakati yenye alinicheat after kuniongelesha is not what you think si nilimwambia ni sawa but now kwa heart so hata yeye sijui alifikiriaje after kumwambia ni miscarriage nini sijui nyata esiririe kwa hivyo we moved on no 4 years ciathira nie mwenyewe ni ndirenda kana na ndokire tucokerie thwa kaida takiri kuraihu tukianĩria na Judy agitutariria horo wa thabari yake ya muturire kuria mundu ekoraga niragerera maundu matiganite ni undu wa maundu matiganite ma muturire na ni egututariria thutha uyu nginya uria akori agicoka agiuka agikora ni atuika HIV positive kuguo ndukae kunyegenyura mutambo twambe tuikirie tucokerie thwa kaida takiri kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Tahura mbica ugikinyaniria kiroto giaku gia kwigwatira wikaro kana ni kugura mucii waku wa mbere kwigithia guthakaria nyumba yaku ona kana kumenya mbeca iria irendekana tabarira eno ihaha gukuhigia kuma buroti na nyumba iria igweta utaro wa andu a mbeca ataramu mwakire wa thiini wa nyumba turakumburira maria mothe urabatara kumenya megie nyumba na migunda kana ni kugura gwaka ona kana kwenda kumenya ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga ona gukenera kuhinga kwa iroto ciaku tanagira na ithui o muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV na o ta mutugo o mundu ni murore.
tugagicokeria haha thiini wa Kameme TV ikereka ni ria kere tugithina mbere kunyitanira mundu gwitwo Judy aikone hindi wa kinyitanira ithu Judy aragana na ithu thabari yake ya muturire ni akoretwo na miambato na mikurukiro o ta mundu uri ungi uria angikora thiini wa muturire kuguo ni guthina mbere na gwikigayana na ithu na tukamucokeria ngatho ni undu wa kugayana rugano rwake na ithu no mbere ndae nawe ngombe ngumenyithie muthenya wa Friday ni rucio mweri 8 kambuni ya Pwani Oil ni kanyitanira na arimi akure mwena wa Kajuko gia Shumiga Thige na Kindiga na ni kure mwena wa Githunguri mwe murimi wa iria ni magakorwo magikuonia uria gukama ng'ombe ciaku ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly nigetha ng'ombe yaku irute irio uria kwagiriire na muno makiria moko maku makorwo me mabashirire na gutigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira iria njega itegukuhithira iria koguo we ukeyumiria murimi nigetha ukorane na timu ya Sawa Milking Jelly na maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna we wita murimi na ni Juma tariki 8 kure mena wa Kajuko gia Shumiga Thige na Kindiga ni Juma rucio ti Juma ni Juma muthenya wa rucio koguo ukeyumiria nigetha mukinyitanire na andu a Sawa Milking Jelly especially we murimi wa ng'ombe cia iria koguo Judy at this point runo wakinya waigwa ru ni urenda mwana ru ni ndenda mwana we ready mentally mwiri waku oh yes yeah. Oh yes ru no wira no uraruta kamukunji wira no ndiraruta okay na riu ni muthamire kana muri o haria nya riu tuthamire maundu no turathio wega oh yes ya tumaita no turathi tukihambia to kahora na nionire wira nyonire wira okuri ari attachment nyandiko riu tufesa no twambiye kuingira koguo nyine ndeigwa ni ngwenda mwana na ninguka Johenda ya na ninguka kugia mwana okay a boy that is 20 koguo this one at 4 months do igwire ni urenda kiundu kiu gitiacokire gukanoka okay no so ninguka na nge mwana a boy etagwo Emmanuel Mwara anusu na a very handsome boy na ni mwana ya ciaroi thutha wa mieri 3 3 months tena atanichiti tugioka kumenyana na muthuri uyu kana na mwanake uyu ndari o enjoy niki ndari o ikirafu niki doi maundu no after nyandiko mbeca ciambia kuingira riu nyamenya kirafu nyamenya kunywa njohi nyamenya na gucererwo gukinya gotuko gukenda gukia rucini riu wona mundu very different exactly na wina kana kanini na kana riu ka mieri 3 niro tena ekunichite na ngumenya atiriri riu nyakinyite handu agokaga gugikia 11 gugikia koguo nyokire 5 I'm assuming emureu exactly emureu na agioka arenda ku refresh nigetha athi wira ringi okay yeah riu akinye ethambe na haha arathi gwithamba ni aruta t-shirt na vest ye ni ura donire no gutwihaka lipstick the moment ni kuhaka kana igehutia handu exactly riu vest ya hanaga na sio moja ama mbili koguo uri ekire oguo ni mundu amenyaga uri areka nyuma mbere kila mahali ilikuwa imenja lipstick ni ndamuriria atiriri what's this akijira atiriri he niki you see ni murevi na nyanguthire ringi ori aguthire the first time uncheat ndamuria ni akugutharia akeri akingutha akijira wendro ni karaiko happy na ni kindu kironekana biu ngimwira what's this ena agikana akireta excuse na akingira mbafu gwithamba ndinyingitigo nie ngiuga mbuci yakwa no kuma hau uguo niguo riu ndeiguire atiriri uria kurathie akagutirathi wega ni tondu wa riri nyani chitirite first time riri ni rita ria kenda muri agikugutha ngiona atiriri undu uyu turite ho hapenagi nire sijai mpata uguo niguo riu ndeirire nira sijai mpata but now nimempata mara mbili riu ndina kanaga ndi muciiri ni ndi mundu wa CS wira ni ndamba ni wamba riu wakirugama nigetha urere riu uthinako na gwitu kuranye nyumite tiate twi well up riu ni ndonire ona ndacoka na mucii nguthi kuhe my mom stress so mimi niliamua tukuka nimeamua kuka na ndaikarire na ngiuga nao wacha tunire mtoto tondu gutikire no ndungi na tufesa no tureingira we na ndacoka ciake riu mushara yes
tondu tumeca nĩ twagĩrire ngĩũka no rĩu rĩ tarĩu mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩ egũkũrora nĩ egũtiga irio cia mwana nĩ ũrarorwo wega ũra ndĩngiuga atĩrĩrĩ tonya gĩũkĩrĩa gĩpass that is tũragĩkinya hau ũra ndĩngiuga atĩrĩrĩ this man he wanted the best for the family ona ũguo na agĩthiaga nja tũtianahũta ngĩũka nĩ ndokire ngĩigĩrwo wĩra na ti wĩra ũmwe ngĩigĩrwo mawĩra ngĩgĩa na nduka ithatũ koguo maica marĩ mega tukiuma hau ũguo nginya niĩ nĩ ndekorire ngĩikara in a 4 bedroom maisonette nyũmba twarĩ ha ngiri 35 we harĩ ho twekorire no maũndũ nĩ mokaga makagarũrũka nĩ tondũ nĩ twaumire hau ũguo harĩ maisonette ĩyo ya 35k na nĩ twacokire tũgĩkora in a single room ya 5500 bila anything now mwana ũyũ aciarwo nyani chiti nyoka after some months after kunichiti nyoka anjigĩra wĩra the first salon nimekuwa kwa industry ya beauty ndeigĩrwo salon na tondu tutirahũta wĩra nĩ ndeigĩrwo nyingĩ rĩu ngĩtigana nake ekĩrwo ekwera tondu kĩ mũndũ mũgima nĩreke ndere mwana tondu no ndĩraruta wĩra thiĩ na mbere na kũruta wĩra koguo nĩ twagĩthire ũguo ririkana hata kama nĩ ndatwarirwo kwao mũciĩ kana nyathire gwitũ yes I was expecting akorwo mabangĩte na aciari make moke mamenye gwitũ mũciĩ yes officially exactly koguo kuma 2012 mwana ũyũ aciarwo na twakinya 2014 rĩu ndambĩrĩria kwĩgũrũkia tondu how comes kuma tuoiti twambia gũikarania na mwanake ũyũ twĩ 2014 36 years aciari make matirĩ kũmenya kũrĩa niĩ ndaumire koguo nĩ ndegũrũkire na nĩ ndekorire rĩu niĩ ndĩmwĩrĩte enough it's enough niĩ nĩ ngũthiĩ ngũtige tondu you don't value me na nĩ ngũbanga na thiĩ nĩ ngũthiĩ na ngombore a house a 1 bedroom house na nĩ ngũ move in na mwana no ũguo move in ona ndianaikara ona wiki ndaikarire thikũ ithatũ tonya akĩhũrire thimũ mũciĩ akĩhũrĩra my mom na agĩũka na we discussed about the matter na mũthuri wakwa akĩnjĩra mũirĩtu nĩ ndĩmwendete ta mũria kana hera kĩndũ ndĩmũimaga of course atirĩ kĩndũ anyimaga no thayũ wa ngoro gũtirĩ koguo nĩakoretwo amenya ena mũrimũ wa cukari kuma 2010 koguo mũndũ ũyũ nĩ niĩ ndakoretwo ngĩmũrora diet koguo nĩ ndamũmenyagĩrĩra by the way na rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ the 3 days nĩ ndaiguaga ndĩ very down nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndatiga mũndũ ũyũ na ndĩrona taguo hena mũndũ ũngĩ angĩhota kũmũtĩkĩra care the way I have been doing it koguo no ndĩraigua ngoro apana nĩ ndona nĩ ndahĩtia no rĩu ndahĩtia nĩ tondũ nĩ ndaigua rĩu ũrĩa ũrenda yes koguo rĩu na nĩ ngũcoka koguo ndaikara kũrĩa thikũ ithatũ na nĩ ndacoka na twambĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no after gũcoka nganyonire mũirĩtu ya nganyarĩ ndiga do you know abangire rũracio na mĩeri 3 yes na rũracio ngĩkĩra rũracio rũnene mũno no ũratekire rũracio rũrũ okay ithuĩ agĩkũyũ kũnora rwĩkagwo magoka kuona mũciĩ after one nĩ kũrĩ mĩtaratara no rũracio ũrĩa twekire I don't know tondu aciari yake mokire kuona mũciĩ na kũracia na kũrĩkia maũndũ mothe mekirwo hamwe na nikawa sasa nimelipio dawari na ũhoro ĩgĩthira na my parents nĩmakeheirwo tũbeca twega we tondu twarĩ twega by then twarĩ twega lakini kumagia rũracio rwakwa tondu rwarĩ twa 2014 mweri wa 11 nĩ twaingĩra December January 2015 March nyokire akĩgĩa accident my hubby na agĩ accident koguo thutha wa rũracio mĩeri 3 agĩũka akĩgĩa accident and I'm telling you from 2015 March till to date things have never been the same again now it's 10 years tondu nĩagũka agĩ accident aikare mũno thibitarĩ arusi wĩra wake agĩa nĩ road accident yes nĩ atwaraga ngari kana nĩ mũtimo wa PSV akuĩtwo maumaga mathiko na a friend of him or Western nocio makĩrĩ nake nyagĩpacire hapo ye alisurvive alibreak tu hapa kwa nini alikuja akaekwa chuma na akakuja akahiru kabisa venye wewe sema alipata anga accident no my dear friend ndana gicoka gukona wira ringi tondu nyegwikara thibitari kwa kahinda kaigana kaundu na ndikitwo ni muhindi koguo muhindi nyamu replace urari munini wake tondu akiri senior nya promoter aikarira gite giake that means muthuri wakwa nyarusi nyarusi wira na ugu arusi wira
maundu makiambia riu kumagia hau uguo wira waku ri ho wa saruni hindi wira wakwa ni oroho riu kumagia hau uguo accident maundu mekikaga day by night after accident ni twokire within 2 years 2015 to 2017 those 2 years ni twokire lose everything we had ni kwari na ngari ndari na nduka ithatu they were doing very much well nyumba ni kwari na nyumba you see a big house 4 bedroom that means ikona vitu ndani furniture exactly na indo cia ciringi igiri na indo cia mbeca nyingi but within this duration of 2 years hii mambo hii kazi yote iliisha ama hii mali yote iliisha how venye iliisha ni kwamba age accident ye amepoteza kazi yake yes. After 3 months nye kuhuriro thimu kuma wira-ini akiro nyarendekana wira-ini na akioria oya promote tondu akiro best yake akimuria ati ni huriro ni mkubwa ai ekugaga atia oya akimwira atiri he kurerekana atiriri hena maundu hena mathabu mataramenyekana ni atia muthuri wakwa nye guko na ahinguriro case ati hena mbeca itaronekana wira-ini yes na no iguru ndayarahiru biu na tonya kiriro riu athie riria aiguire oguo nyegwire uru ngoro tondu ayuko kazi asa replacewa na sasa naambiwa kuja utueleze wenye ugire ndeguthie no ndakwira wiki igiri igithira muthuri wakwa ari mwikire ngatheti-ini wanted aya yes na nyeguka na agiro nginya mucii ndanahota guthie kundu ni ora njugaga ndimenyaga ni ate kwathiaga tondu ndanahota ku make any move twikarire onake Nairobi na nyokire akigiro after I think a week 2 weeks na agithia akihingurwa mastaka koguo na agioka gu past 2019 arona kesi iyo no ara kesi na kesi yake ri nene tondu mbeca iria akiragwo itironekana ciari a lot of money riu we haha ri uri ha Judy na nduka ni ciamba ciathira riu nduka ici Judy na kana mwana no arakura mwana no arakura Judy ni ekorete muthuri uyu ni amuhenetie maita meri koguo irondo rio nacio no uratwarithia na mbere muturire waku ni ndona gatire no ndungi tondu nyita ko ni kurio I really wanted to build my marriage ni wendaga gwaka mucii no muthi no njiraga Ngai akinipea 2 chance ningependa tu kukaa pale kwa mboma cause njeo I'm a good lady I'm a good woman and I know I can deliver riu Judy hari riu Judy arohaha within that 2 years 2015 to 2017 haha ni tuguka ngari twithie maundu mothe hena indo ma importagi na afraid of him tondu ni mahingurite a joint company na uyu jamaa manyitanite nake nyamukoni indo cia worth 4.5 million yes indo ni cia randi in fact to make the matter worse murigo ucio warandire kuma Dubai ukiradi Eldoret that same night yenya alipata accident koguo akigia accident murigo no warandi koguo jamaa menake niwe kumwira atiri thina mbere na ki na maundu ni ndona mutino exactly na jamaa uyu nyokire agikinya handu na disappear with iso indo ni ciathie 4.5 na ni twakoretwo tondu ni arenda kuriha itago tax nigetha murigo uyu ume koguo ni twabati kuriha mbeca icio muthuri wakwa gitanda-ini koguo what we did tulipanga toe roni itago Sairoko exactly na ni twathire na tukioya 400 tutiana hutia ona ciringi ririkana muthuri wakwa thibitari no ni tondu ndisi cibati kurihirwo mukiriha akiheo 400 akiro thio karihe no after kuheo 400 athiaga curikire murigo atutwarire oguo wiki ngima after a week akan disappear mpaka usahi kwa hivyo hiyo mali worth 4.5 ikaenda 400 ni ciathie na roni roro twoya na ngari itu na logbook itu koguo na ngari itu ni guka gwika atia itaenda koguo mahinda ni maritu fiu koguo ni twapamba na miako yo iri na wira okay ndiamenyaga nyata kurathi na mbere ni tondu wokiraga kiundu ugokira kiundu na mawira makwa ni mekaga wega muno no ria muthuri wakwa agire accident agikoma thibitari kinyothi giakwa ndari na a very executive kinyozi ni twenjaga ona andu 30
ona andu 25 na kumagia hindi iyo twenjaga andu athatu tukahinga the whole day maundu makiha nindai na cosmetic nitwendagio na 10,000 8,000 twekuraga twende magana 500 muthenya ugathira koguo nyi ndiamenyaga nyata kurathi na mbere no riu after 2017 ninguka kumenya hena undu thiaga na mbere nindokire kumenya atiriri ati muthuri wakwa kuna kundu mathiaga na baba wao na kundu guku mathiaga ithio tumetaga waganga kana tumetaga atia daktari wa kienyeji no ra nguka kumenya ni atiriri ni twabanga in before sasa ruracio ni twabanga ni tuguthi kwao western na twathie ndekunjira twathi gwika ata no gucera no ni twokirire rucini magithie tene muno mena baba wao na mathi macokire thaa 11 cia hwaini no ria acokire nyokire akinjira atiri ndimwikirire mai ethambe na ria njije ndimwikire mai ethambe akithi kuruta nguo ni nda spotire something ura ndonire ni riri nyatwarito agithi agitemotemwo koguo ni ndamenyire mari kundu tondu egukararwo ku atemeto haha ndonaga atemeto meita meri 2 cuts mkono 2 cuts mkono 2 cuts na ndiracokire ngimenya ona thutha mugongo nyatemeto na maguru the both legs 2 cuts 2 cuts 2 cuts 2 cuts na ngimuria ati he ino kari ki kijira wenjikira mai ndithambe mimi sinjui kumbishana yuga no konye gukinje ni ekunjira mimi nikamwekea maji akaoga na tukakura na tukarara na ndanjire undu na ngiuga reke njeterere njiro na ndikwiro na rucini tukiroka gucoka Nairobi o ndetereire twacoka Nairobi njiro ndikwiro na nikasema sawa koguo kumbagia hau ugu riu nie ngikara thi ngita kamkutano ngiambia gutara umenicheat inaoni uganga mimi sijarelewa hivyo what's that hii ni nini what's that riu nyi ndokire na ati hii ni uganga na nigetha riu njoke guconnect kila kindu before then nyathiaga mucii agacoka Nairobi agoka na indo cia kimakimetwo oka na matawi makimakimetwo agoka akanjira atiriri ni anikie tondu yokaga enjigo me I was ndiamenyaga ni atia ndamuragi ici nacio ni ciake akanjira atiriri ukiogana ukieka kwa maji ya kuoga uwezi patana na mikosi huku nje and I was like me aikuwa big deal kwangu riu ngukimwanikira nginya manyamu macio mome no moma mimi hata siwezi kwambia alikuwa naoga nayo saa ngapi mimi sikuwa najua koguo ni ndacikanithia kila kitu na hau ni horo ndugire kai haha hatire na muturire ni ndambia gwita kamkutano no my mom is a very prayerful woman tondu ni pastor koguo nyahoyaga muno riu maundu mayo magiuka gwikika ngucoke thutha kidogo after ni ndaracirio mieri ino 3 nigetha uke kugia accident athi muci kwao nyathiangaga muno imagine ekuhurira thimu anjire atiri tondu twethaga muiritu tungimwandika haria kinyuthini giki executive aikarage gwitu ni tondu tukina nyumba nene na tukaginya kumumonta koguo rira thire gicagi ahurire thimu akinjira atiriri hena muiritu dadi aranjirira wawira dadi not even mom hena muiritu dadi aranjirira ngikimwira atiri we ahana ati akija ndimuonete no raranjira nyaraje mwiritu angiruta wira ngimwira riu nanyi ndingimenya uneku na tungiro ako how athomete nginya kundu ngimenya atokite tukamuhoji tumumenye koguo nyeguka na muiritu na nigetha ahure thimu my mom had dreamed before muthuri akwa ahurire anjire hena muiritu my mom nyakoretwo anjira ati ahurire thimu anjira atiriri kuhana ati atikuru atiriri hena kiroto ndotire na nyonire kwina muiritu muiro waku muiro fio na ndamurora ndekwendaga kundora koguo ni tufati kuhoya muno ni tondu muiritu muiro iyo ni nduma koguo ni kuronanya hena utari no theri exactly ndiana nyina mathaa meri riu itahureirwo thimu na muiritu negugiuka no muiritu okai Ngai angaruta maundu make wira na njira ciake tondu muiritu nyoka makinya Sunday utuku ma refreshen
twaria twakoma nigetha muthuri wakwa aroke guthii wira Monday tutigwo na muiritu uyu wira. Yes, twatigwo na muiritu wi tukinywa cai ningukimuria wi wanaku umite ku ukimumenya tondu narigi karaga gwaku. Exactly. We ndakiuria ndamuria we no umite ku anjuririe mama manu uninjui kimwira hapana. Akinjuria atiriri ujui msichana wa papa, ujui msichana wa papa. Papa ni nani? Sasa nyini ndendete movies ya oga Nigeria. Na ukiwatch movies yo ende tuonaga papa. Riu papa twa connect papa akoragwo daktari wa kienyeji muganga. That one papa. Mimi ni ujui msichana wa papa. Ai! Hao uko connect na ihenya haya. Kwa hivyo kutoka matawi akaenda akakatakatwa. Hii ni mambo yenye iko kuna mahali amekuwa akienda. Mimi I was mad. No ndikumuonia ngimwira tukiarangia but now roho ikaniambia ataka hapa kwangu. Na mwiri tu nyajira atiriri atigite mwana wa mieri 8 muci. A child, a very young child. Niĩ ngĩmwĩra atĩ niĩ ndĩ mũciari. Ta tondũ wĩra ũtĩrathiĩ kũndũ niĩ ndĩ mũciari ndikwenda mwana waku ateceke. Ũgũthiĩ o mũciĩ no rĩu nĩ excuse rĩu nĩ ndagia excuse ũgũthiĩ o mũciĩ ũthiĩ wongithie mwana ũyũ waku nĩ tondũ ndikwenda ateceke. Akinya mĩaka 2 kana mwaka 1 na nuthu rĩu no wĩra oro haha wĩra gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Koguo nĩ ngũhũrĩra mũthuri wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndaumagaria mũirĩtu ũyũ nyegũthiĩ tondu nyakĩnjĩra ena mwana mũnyinyi atigana thutha na mũthuri wakwa ndanakĩrania ũhoro ũcio tondu anjĩri kama hivyo ndivyo umeona wacha aende basi na agĩtinya thimũ. Koguo I was like kulikuwa na deal maybe fulani yenye mimi sikuwa najua nikashindikisha msichana but now tarora haha nindaracirio 3 months itinathira nioka mũirĩtu nyoka no gunda athiĩ twaikarire rĩu wiki ici 2 nigetha muthuri wakwa accident na kumagia hau uguo everything changed indo mugite within 2 years. We lost a lot of property, everything. Let me say tulipoteza mali mingi within 2 years. Leo maisha ni marituha muthuri wakwa koguo aikara atari wira kuma 2015 nginya 2019 ni miaka ĩna kana 5 4 years atari ona wira. Athiaga kundu interview akero you are more qualified. Kila mahali alikuwa anaenda alikuwa anaambia you are more qualified. Koguo muthuri wakwa ndanacoka gugakiruta wira kundu kungi ni nie. Na mama wira maka mothe riu I had 3 shops. Simu yangu zote tumefunga. Tumeshindwa hata kulipa. Yeye iko kazi, mimi ndio nalipa nyumba, mimi ndio kila kitu, kwa hivyo ikakuwa ngumu. So we had to kuuza hizi kazi one by one. 2 years tukawa hatuna chochote. Okay. Riu mwisano nginya mathi na mbere ni hakinyire handu tondu muthuri ndigukwirite nyari na murimu wa sukari ni hakinyire handu murimu uyu ugituika too much tondu nyanyitwo ni depression maundu mara mekika ni ura imagine mundu aramenyerete kuji drive okira karia wega agakoma wega agathi wira-ini agacoka ndwamenyerete we ukua omba ulikuwa na pesa zako no riu hakinya handu you don't have anything koguo nyanyitwo ni depression. Okay, like me kuranye ndereirwo mimi I can fit anywhere tondu nderetwo na uhoro ucio wa mimi that's why ni weyumirie ni ndeyumirie no ni hegukinya 2017 maundu ni marituhire ni tuthamire nyumba twathama o kundu guothe turathama turatiga twendia kindu tukahota guthama tugithama haha turatiga twendia kindu tugathama koguo twekorie twi ina a single room of 5500 kutoka a maisonette 35,000 na ngikiuga ti uhoro indo ni gwetho ciethagwo na riu nie ni hakinya handu nyagumirwo ni murimu nieguthi na mucii na hindi ĩyo nieguthi na mucii ririkana nyina ni nurse na ithe ni daktari ni doctor so nyandu civilized nyandu maremenya so so nierwo atiri handu tugutumagire ndawa na kuu ukana guku of which it was very much okay tondu na kuria ndariaga uria kwagiriire koguo nieguthie ikare kidogo acoke no maundu no matugumeire muno niho ukinya handu njirwo atiri tondu nginya kindu giakora gutini muratesa mwana rehei mwana haya
bonyitirire hau right twethe na bena kwariria na Judy tukithina na bena guthikiria rugano rwake nigetha twambe twikiri no tugicokereria ngumenyithie cigi Zahara Real Estate aria marakwira ati mena broti cina offer kuria mwena wa kindu gigwitwo Kithioko ni Zahara Zuri Gardens phase 3 na thogora wa ciringi 180 mita 100 kuma Rami na kurigania na shopping center kundu kwega muno gwa kana gwa kurima ningi mena broti gi kuria mwena wa Malaka Ngudo Road cia 50 by 100 na ni thogora wa ciringi 595 ukagura kashi na ukariha na no urihe ciringi 100 rita deposit cigirihe gwa kahinda ka mieri 6 ni undu wa horo makiria no ukorwo kimahurira kugerera 0716 664455 kana macerera wa ofisi ciao kule mwena wa Green Sport Towers gorofa ya mugwanja office number F7 Zahara Real Estate turi ehoke kutobe tuikirie cokeritho akahinda gatakiri kuraihu tuthi na mbere na rugano rwa Judy ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've